Kabisa ni le daki nyeta mwisho wa muturire ngai agikihonokia hindi iyo ndiakuire na ndageretie na kwihurithia ngari gatondo ukione giuka ndonire ni turera nawewe ngicoka riu ningi kunginyua ndawa riu hindi iyo hihi ni mathina ma kimucii ma gukuonereria njira ino ni ti thina wa mbeca watumire ndi nyue ndawa kana nyende kwiyuraga ni mathina ma kimucii ona ndari hakuhi kuguruka to ni ndambitie kunyitwo ni depression ndi munyitanie ngatwarwo kasarani ngerete wrong side barabara mwigai atigire guthie wira wake nigetha he time atigire muto wakwa ni wacoka kawaida na thengiu muno mwigai wa Njoroge ni wandeithirie na ndiri ndariganirwo tiga ndatiganiire gikora de wikini ndingioe ngai we hinya tiga ndonire ruo na nginyararwo nie ndingioe ngai we hinya no riu gwetaga Imanueli ngai hamwe na nie hende ciothe ndamuthira ndi nake umuthi ndingiri nake wee niguo gutiri undu ungi gwagithire warĩ wiki munene na ndwarĩ thiri ni ndironete mitandaoni ati gwatuĩka wĩna mĩeri ĩno wĩna rĩo kaĩ rĩkĩ rĩtaraimĩra nĩkĩ ũtaranjũria kĩu arasi rĩu onake njige mũkimothĩ ndigũtangĩka ngoro tondũ rĩu mwene akĩrĩ ho ti rĩrĩa itakĩrĩ mwene atĩ nĩ ngũkiga rĩu gũgũthiĩ atĩa na tondũ ndakĩrĩ my brother rĩ mwathani akumio arabu wakora rĩngĩ ũmũthĩ wanyona na karinda ta gaka kega karinda ta kau ndangĩhota kwĩgũrĩra nĩ ndĩragũrĩirwo nĩ mũmbunge fulani rĩu tũmaũndũ tũkĩrĩ tũingĩ twanario anga ciana ngai mwanga nĩ wao macio mangĩ twĩ gũkũ ũmũthĩ mau mangĩ twĩ gũkũ ciumenene njĩtagwo Cirũ wa GP thiĩ na mbere na kwĩrorera na gũ-subscribe thĩinĩ wa channel ya Reke Ciumenene. Kajira gweterere wage guka ona kana thioro uguo ngigukayagira nduri ndukaire ndukiiguaga kayo gakwa na ndukanjira gweterere harĩ ũtekũgerera namwĩroreri waigua mũgambo ũcio ũgakĩmenya ti wa mũndũ ũngĩ nĩ wa mũini wa nyĩmbo cia kũgooca Mwathani Jane Muthoni nĩ we wĩriko mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra bado nĩ Reke Ciumenene na Alasi na niĩ njĩtagwo Alasi James tũtanacoka hau rĩ haha wamba weka atĩa haha nĩ ndarĩkia kũruga mũkimo nĩguo ngũrugaga wa ngwacĩ na ndũma gatheri ka minji nĩko ndakima na ndĩna gastiu harĩa kando ka beef ga gũkĩrĩanĩria na kamũkimo nĩguo mwĩrorĩri ndũgathiĩ handũ tondũ tũrarĩa ikaroha gũkũ tondũ ici no nginya cihũrwo na tũrĩe no tũtanakinya kũrĩa rĩ twambe tũcoke thabarĩ-inĩ yaku ya ũini nĩ mwagĩthiĩ gũpush nyĩmbo mwĩ Christ campaigners ya campaignera Jesu nĩ agũka nĩ hakũgĩa gabarabara handũ kana no kũmũ nĩ hakũgĩa njĩra tondũ rĩrĩ hĩndĩ ĩyo tũrakampaini thĩna rĩ nĩ no ũgĩtuoete harĩa tũragwo twarĩ acio neneini nĩguo twakĩinĩra mwathani na twakampaĩnĩra for Christ rĩ nĩ agĩũkire na agĩtũrathima tondũ andũ arĩa othe twathiaga nao rĩ ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ ngai nĩ amũtigire othe nĩ arathime nĩ twaimire thĩna-inĩ ũrĩa twarĩ mũndũ nĩ ahota gũikara onakorwo nĩ gwake ona kana nĩ ũrahota kwĩhe irio cia andũ ũkahũna na ũkahota kũhũnia bamĩrĩ koguo nĩ tũragoca ngai ũrĩa twarĩ hĩndĩ ĩyo tiguo ũmũthĩ ũyũ tũrĩ nĩ kaũndũ karĩkũ karitũ mũno wahĩtũkĩra hĩndĩ ĩyo
Ah, odore wale muri to hede yo ne wathi hando koinare tondo ngai ni agiturathimire otogithia crusade icio nyimbo ikimenyeka na njuge muno hakwa ni riboro akorwa menyeka ri thina ore wale ho munene ni atu riboro anenehire kungira okay riboro kineneha riu ndathi hando ndeto koinare ndaroga makanjuri atiri we ni wenje ni muthoni mwana riboro ngamera hi we Riu kari gwatire riu ni akinjitire ni njukire na ndamane ni jeni muthoni ngwika ati ongende mutaririe no ti kwenda gwake ararara ritwa riri na rwimbo ruri uri ari runene no mwene ri ndogiringithania urona kairitu kehoka kahinjue mpinjira wiho na ni gacunene-ini akorwo ni nguo gwikira ndekiraga matirio yothe ndiku uria ngarengwo ni bundi o uria ndehire yothe akorwo ni mita ithatu yothe andumagira yo atekunyinyuha hatirĩ riu koguo ni wakiona kamundu gagacekeke thĩini wa mita icio ithatu ndakoragwo hana kindu kingi rwimbo naniĩ twahanaga ũũ ya Amazing. Mm-hmm. Na transformation in a very evokina. Riu ri ni ndagithia ngire ugo ngikina nyimbo kathange na volume ciganona no ru haria yokira ri ni ndaina volume 4 okay itagwo materetha maria ndana teretha hau niho mwathani ambirie kunjenjeria thutha wago anga ngwicia ni kumbura anga ni mburi ndekire wa materetha maria ndana teretha ati no ngai undiragirira after ndaina rwimbo rou ri niho muturira kwambiriirie kugarurukira na niho ndonire mwathani ni ambia kundathima ni ndona ni ndirahota kuria ngahuna ngatigia na hĩndĩ ĩyo nĩguo ndambĩrĩirie gũthiĩ kũheaga ciana cia ndigwa irio okay yeah amazing yeah koguo nĩ project nginya ũmũthĩ ũkoretwo nayo ya nĩ thiaga kũmarora okay. na ndanathiĩ kũmarora mĩaka ĩyo yothe ndanathomithia nginya mwana akarĩkia university thaa ici nĩ mũndũ wĩna mwana nĩ ahikanĩtie na ena mwana arĩa angĩ ngamabindĩra kũrĩa marĩ homes-inĩ no rĩcio cioka niĩ na ngai andathima ndona nda yakwa nĩ yahũna rĩu ndirahoya na ndirarĩa rũkũngũ rwa thĩ rĩ ĩ harĩa gĩthĩ-inĩ ngĩona kĩu kĩngĩ gĩatigara rĩ no ndeithie ũngĩ mwana ũngĩ wĩ thĩ ta harĩa ndarĩ ahũne one gĩa kũrĩa ya tũtikũhana atĩ tũtinaigua ũrĩa wauga rũkũngũ rwa thĩ gĩthĩ-inĩ tondũ andũ aingĩ othe mũndũ wothe jeni muthoni rĩtwa gĩthĩ nĩ rĩũkaga hau ũguo mambaga kũmenya rĩu gĩthĩ-inĩ rĩ na rũkũngũ rwa thĩ rĩ gĩrokĩra ha gũkũ ciokĩra rĩrĩ hĩndĩ ĩno tũraina na beni harĩa gĩthĩ-inĩ tũtarĩ twa rekondi rwĩmbo rĩ hĩndĩ ĩyo thĩna warĩ mũingĩ ũguo rĩ gatondũ tikuo atĩ kwarĩ gwitũ gĩcagi he kanyũmba ndakomborete kanini mũno nĩko ndaikaraga hĩndĩ ĩyo ndandĩkĩtwo kũu na tondũ ndarĩhagwo ciringi ngiri ĩmwe rĩ na nyũmba ndarĩhaga ciringi 300 rĩu rĩ nĩ ciagaga kũnjigana magana maya mũgwanja matigara rĩ ndutaigana rĩmwe taithi koguo mana nĩ mehera ndatigia 600 rĩu 600 kũrĩa thikũ 30 nginya ngaheo mũcara ũngĩ wa ngiri rĩ kwarĩ thĩna rĩu nĩgetha cigane rĩ ndonaga kabathiĩ gĩthĩ-inĩ hate rũkũngũ rũu rwĩ thĩ mathabu-inĩ makwa njĩke atĩ ndĩna mũtu wa ngima rĩu no nyeni ndĩrĩethaga rĩu rũkũngũ rũu nĩruo ndaigaga atĩ ndatũraga hataga rũkũngũ rũu rwa thĩ nĩgetha nyone gĩa kũrĩa ũcio nĩ ũhoro wa ma Amazing. Yeah. Ati na muthenyo uyu ni we ucagoraga kiri ukuria. Muthe ni ni jagoraga. Ongena ni tuye kuruga mukima wa nduma na ngwaci ngai kwe ngai matuini. Nigu. Yeah. Volume 1 ni tukihutirie. Volume 2 egukuwa rwimbo ta ruriku. Ya kwira rwimbo rwetagwo ndaikiti onyuguto. Arata kwa muigwe goma ne moru. Thutha wa kumutungatira muno. Ajikire nyuguto ngagwa meigwa-ini. Mwathani akĩrega ngĩgwa harĩ we rĩu nĩ ruo volume 2 chorus ya rwĩmbo rĩu ngai arethanie ndiagũire mĩigua-inĩ akĩnyanĩrĩria ngĩgwa harĩ we Amazing. Mwĩrani nyĩmbo icio ciothe tũkũhutia ndũgakĩriganĩrwo nĩ harĩa ha Jane Muthoni official mũhe subscription ĩyo yaku na angĩkorwo nĩ andĩkĩte skiza code ĩkĩra Yesie hau. Si hau ugo. Si hau ciothe. Bas. Volume 3. Ndenda nĩguo tũkinyĩre ĩno ya materetha. Volume 3 ĩtagwo matiamenyaga. Na kwarĩ mũndũ ũtoĩ ndamenyaga na matĩ ndoĩ. Manyitire mwathi Jesu na makĩmwambithia mũtĩ-inĩ. Makĩmũnyũrũria mũno akorwo wĩ Ngai wĩho.
onokie magichoka na ndoro he makyugaga ni tomunina matiamenyaga kyarekia bereria gya kuriuka gwake. Amazing. Volume 3. On air? Mm-hmm. How you tune? Yeah, how? Yeah, how? Oh, cool. Then volume 4. Yes. Mm. Matereza. On otana hutiare. Eh. Nikoko atereza. Itana tereza. I mean, itana in a reboro ure. De kirema wakwa. Nidere vete mono. Okay. Todo datara kuma kuria ndaimire kuma ndi munini haria ngugete haria mbere atiriri ndarero ni single mother kuria ni thina mathomo ni thina you know girora muturire wakwa wothe ngiona ni ngereire maundu ini maingi maria ndethethete ma muturire ni urenda ni haria alasi mundu ekoraga atiriri ni no nyende guikara tangania no ni ngora gutira hoteka so girora materethe maria mothe dana teretha giona da kyanyine rwe bonge igwa thine wakwa ndero materetha mare ona teretha na matiruka no ni ngutiragirira nikyo tari wagwa ngimenya ona kuguo the ngerete ri jagite gukwita ndo managiko nginya ni thina twagite guthiko ithu na ciana citu na family tu na mami witu tukagera tu mathina ini na ngai agaturugamia nginya ihinda riri no na kuguo materetha mare ndana teretha ri ni ngai ututiragirira ya ati no agweta ni wagite gukwa. Eh. No, I'm not. Eh, that's what I'm not. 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 I'm Daina gaya gaina hinya haria ya vumeira mono ando makirumanya ngithie crusade ya red bagon ikiihuru muno crusade ya njega muno ya wiki ngima ndacoka ri o mundu wari o mundu we ndadiguke mugweta ri twari ake ri amenya uri githomo kiari kiega ri acokire okuo na tondu onake no akinaga ri no akiri muini uri ukiriria riu nigetha ngweciria ethere crowd uke githomo ini giake ri amerire atiriri na nituracaka ya muini uri urari guku okay uri urari guku crusade urari guku ri ni areitire ona ti atene kiragira gwate gukua ti akomanda nokira ti ni areitire ni areitire aregwo ni muthungu wi hora muhikagia riu ni ona hindi o ndari munini muno ona ndi kuhika ni ki no na muthungu ndonagira mbicaini atire andu twacamanitie nake TV ndiari riu no ngorira andu ena kibica kina muthungu nyone we wetagwo muthungu atire andu twacamanitie nake riu no menya andu ni tondu uria magiukite githomo giakwa thiku cigana na ciagithirite ri makeigua tha muno riu mundu ucio mera atiriri riu ithue twitaini ni turahothithia mbeca ni undu wa mathiko ma muini uyu. Mudu nginya bia. Yes, mudu cio ni ahothairwo muno. Okay. Ni ahothairwo mbeca nyingi muno. Na agikiria no riu akiriaga ni ndikiri umuoyo. Okay. No arire na ritwa ri ati ni ndireitire. Wow. So riu ni uhoro cio wangorire Nairobi ati kuratuika ni ureitire ngimoria nie gwatuka ndireitire o nie ndi haha. How? Riu niguo ndagitaririo ngitaririo ni mundu wa kiigwite na uria uri araigana kuria ngigitaririo ati ni kwihita ndireitire ni undu wa kina kina ki ni ndaiguire ruo muno alasi ni ukumuria hihi ndikumuria tondu kiria gitumire njigue ruo muno ri tondu ndathiaga Nairobi andu makanjurira Fara. Nginya aria njui ri andu aria ndo twaine nao hindi iyo ri wathi kugaithia mundu kuona mundu araku guikara haraihu agakurora ndubani tondu ona ni ghost ya muthoni rangi riu ndiki ghost tondu muthoni arakiitire na ndari kuo ringi riu ndathi gwaithia mundu akanjurira riu itekumenya ni kiri niguo mundu anjiria ati mundu ndui ni urakuire ni wiitite ni ucici all over. Okay. Online. Nginya way station ni ndetirwo thie nga makinyone life ni niyo yo. Andu magetekie ndikuete na ndimera nie ndi muoyo ni ruma cirathi na mbere tiga ikunjurira. Okay. Kwari kuritu hindi iyo. Riu ngeigua ruo muno ngihoya Ngai ndi na ruo itekumenya na rimwe Ngai atuteithagia kwaga kuhoyaga andu mundu ena ruo tondu mundu ucio ni agurukire. Okay. Ni agurukire riu ndacomani nake riu ningi ngiona ni muguruki ningi ngeigua ruo makiria ngiramatha ndakuhoya tu muohere. Muohere tu. Okay. Tondu ningi riu ndiriguwa wega ndamuona ningi bara uguo hana e muguruki. Okay. Mm.
tumihuko nona ile ciikiragwo buru gutugwo mihuko idwana matigari hothe hari dawa ndahororeire uguo ko uguo gikira hwai gikira kanwa hwai ni okay gikorokia na mai na ciare nyinge tondu ni ngini na dagika 10 ni ndabetie kuigwa tari guthama ndirathama okay kaundu ni ta kuoyo ni ta handu ndirarutwo hari andigitandaini ngoyo na iguru uguo thiete njoyetwo kahora na kuria ndiratoro ndiramenya ka ni ngukinya muico tondu igwa tari riera ini thiete okay so oreso ka ne ukoro ukoro ni mundu twaro thibitari kana guthiate kiria ndekire ri tondu ndakire gwa kwa nyumba na ndari bedroom ri my late sister had the wife could have passed it okay rira ndaigure ni ndirathi kundu ri na ngiambe kugwa nganita ndaigwa indo ira dini ya ndari ngikaya ngimwita okay ngimwita hana hana ngimwita maita maigana na akeigua giuka ndamatigete o sitting room gwako na ningihitha bedroom so oka ri oka kigora ndirahota kwaria remenero rituhire ndirahota kumutariria wega ngimera bagi ne no ri ina document ciakwa ATM ciakwa ci haha kadi ya bengi haha nyamu ici ri ndakunengera na pini ni weyo ni undu wa ciana ciakwa my sister akirigwo ni kindiraiga kwari hwaini ni kindu ta thae mwe okay akijuri deni nikiuroiga undu atari igwa ngiuga ngimirogwo niguo ndakwira indo icio ri ciana ciakwa itikana thinike ni ndakunengera nginya account ciakwa na bengi akiakunyita akirorogwo akiona maratathi maingi ma ndawa ndareketi ha rungu wa gitanda akijuri deni ni ndawa wanyua riu ni akijuri uguo ni ndathie ndingiaria ringi ucio riu niwe wetanire agetana mudu agioka na taxi ngioyo ngitwaro thibitari yo ario hakuhi ngitangikirwo ngikirwo macinda no guku ndawa na ki ciothe no rungikinya ndagitara kiwa ndatigetie ndagika 13 yeah meriro koro ni mwakiria ndagika 13 ndange akinya guku ngai ni mwega ni ndagicokire muoyo amazing yeah he we yo kuma ndio ndianageria ringi ringitikira ni ndonire ona ni ndena urimu Venene neno. Na ndena gitumi gya gwitorera. Na ngirere ciana ciakwa. Na hari ona bata ati muthenya umwe ni ugoka reke ciumine ni umiririe mwana. Bas, ini. Ndukana nyu ndawa ni akona uri mwa mundu hau mwana ito. Venene ne. Na ngai ni akwendete ingikome na ngai ni akwendete. Nego. Ndukane mene. Wow. Ati uigwa ukiyo. Wanita ni wa kika elinja. Uwa higa atia. Kaya kuthi ya na mwiri. Daigu. Daigu ni gabi ya kulera. Kulera waka hora kulera. Okay. Ayikao ni kuwa tu makuwa ka. Ni madhia wega we. Okay. Mutu waki kuwa kaudu talitha yu. Udhi etali ya raigo. Na drona mokuwa hii. Na wala iwa na wabi ya kulera. Ni gedori olele ini. No udhi udhi ete. Wow. Mm-hmm. Gai ale na mifango na yeah na turio ha uwo gatagatini ri ni wahutia uhoro wa ni twamenya wenye na watwana oga no ona ni ukugia twana at turokira ha tugukira ha stage ni ri ko yao ini daina volume 2 ri ni dasa manili ona mundu okay kanithaini na magikinjira uria mugitwiraga edo ino nyumo kiuma no horo na yemu iyo ne nyumo ba iyo ne nyumo ba na mona mure ne okwera endeto e tuma na inywe okay ne wure e ne usike kiuma na ke agikinjira uri arakeigwa na uri angikienda na ni tondi mite njuritio ni mundu ngibereyo ona dio irigiwaia oh ni gwa ndu moragio anga no nyendwo ni mundu you know gikiuga gikiuga ni ndona mundu mugimo kwa njira ni anyendete okay gikiuga tugikiambiriria muturire hau riure gikigia twana twa mahatha amazing twins mwanake na mwiretu okay hinde iyo riu ona ngikigera mathina maya mothe ndina mwanake na ndina mwiretu wa mahatha okay ya muturira wake ambiriria thina oro hau ndakinywa ndawa gitiribo-ini giki ngikiri o hau ha haria ndakiritwo ni nyendetwo na mudu akeyuria atiriri tondu ni urauka mathina ni mabia na ni wanywa ndawa hihi ni mathina make muci magukonereria njireno ni ti thina wa mbeca watumire ndi nywe ndawa kana nyende kwiuraga ni mathina make muci okay otoria kwana korona mathina
ona mesiere yange kawaida kawaida no ne wethia mamwe magagitororokia magagituika too much ugakiona ni kuri mathina maria makoro mesia ndo maikaraga thi mukaria na maundu mau magathira no no gikare thi ringi na mundu tari ready ukiaria maundu macio kana mundu na kiwane gukurani dire rede kwaria maundu maya we ari ohari abando igurui na tu ninge waithia tiriri ni undu wari twariri mwathani atuheaga ri kuri mundu kuona ndanahota gukua ritwa riri ni rinene kumukira akaigua insecurity so are mone kuri kuwa ri the no kaima tiriri why you e tu gevi na ngate ala si toko sangirio muthi uyu na ni matira dabura ino riu kwe maundu tangihota riri ona wi mwega ndungihota kumathondeka tariu muthi ni njwe gwaku kana kwa nyini ucelebrate go ni andu anyui koro ni uri hoti wa gutua andu anyu kiria ngai agutwite muthi na umatuothe no tondu ngai no tu wa mundu ri na no wonaga reke andu ya rasi aya ngidigana nao ino ni ngai ukoraga akimenya riu ringi ni ukoraga mathina ta macio ni mekumira koko nginya support todo drag ya ganyita ka undu ngaigo ginya support ya uini back then na niguore twarikire niguore twarene nehire asa asa ona hado ha support ri ni kuikuru ndu athe ni ku kwari kuhuthu we urakungwirwo nja muno nyoba ri reka njuge ndathekaga nja no ndakinya nyoba ngarira okay todo kuria ni ndakungwirwo no ndacoka gukungorio and who are you you know okay maudo tambau tege ka gosa ba de goria terere le mone hageyaga na diria tuge geya kwa bararia we mutumia hakagia na ke uria okuona riu onani kuga ngobeno na hakoro hadie te ugo hihi asa na gugo bere amwatha ni tondu ndakihithagwo na ni akioima uria kuri na ndikuga atĩ nĩguo ndĩgathĩrĩrie niĩ ona rĩrĩa rĩtwa rĩu rĩakwa rĩambararire ũguo ngai akĩndeithia niĩ ndarĩ Jane Muthoni Celebu nja ndakinya ngĩti ya gwakwa ndarĩ nyina wa ciana na mũtumia wa mũndũ ndaruta wĩra ũrĩa wĩ wa ma ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ndĩ gwakwa niĩ ndingiuga atĩ tondũ nagũkũ nja nĩ ndacerebrĩtwo rĩ atĩ ndakinya nyũmba rĩu nĩ nguonania rĩu no niĩ tondũ no niĩ Jane Muthoni aca ndakoragwo rungu rwa atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ eragwo atĩrĩrĩ ũmũthĩ gũtekũrĩagwo tũrarĩa kĩ nĩ kĩ kĩna gĩakwa ndĩratigire haha ndirakĩona ũguo na ndarĩ hau gũcokia ndarĩ mũtumia ũrĩa rĩrĩ onakorwo nĩ njĩtĩtwo ithomo nyingĩ ũguo rĩ nĩ ndĩrarora thaa tondu ndina thaa cia ciana na muthuri ndirirugira koguo no nginya thiini wa maundu makwa ngika mathabu ri njike mathaa ma motungata njoe mathaa motungata mathaa ma mafansi makwa mathaa ma ciana ciakwa na mathaa ma muthuri wakwa macio mothe ni ndoe gwika mathabu koguo ndiri handu ingiuga ati ni ndeguthire githuri ngiuga ati ni niĩ celebu guku nginya nyumba ni niĩ celebu okay yeah amazing na ni time limo no interview no yaku wisiria ngai arathondekete ihinda rĩrĩ todo off late ni tuonete news ni ma tv ni tukona uria mecie yathuka andu ni maracagura unfortunately kuruta uria ungi muoyo na makenina ona oho we ni twaigua ni we ageretie kwiruta muoyo ni undu uria mucio hana ndenda waharirie andu mihiko-ini ndagĩka ĩno ũngĩmera atĩa rĩrĩa kuma nĩ ngĩenda kũmera atĩrĩrĩ alasi rĩrĩa kwaritwa tondũ ndikuga atĩ mũtũrĩre ũcio nĩ ũkoragwo atĩ ũkĩrĩ mũndũ atĩ nĩ nyuerĩ na ũngĩona thĩna nĩ waingĩha mũno ũkĩrũkĩte atĩ ndũmũngĩhota gũikara thĩ kwaria rĩ ndũkagere mũndũ ngero na ndũkamwĩke ũru nuno mũrango ũrĩa waingĩrĩire nĩ mũhũthũ kũgera okay nonyita na kũgera nĩ kuga atĩrĩrĩ ndiraiga atĩ andũ matigane aca tondũ ndigano ĩruo mũno ndigano ĩruo mũno nĩ kĩndũ kĩrĩa niĩ ndĩnda experience mũtũrĩre-inĩ ũyũ ĩruo ta kĩ no niĩ njuga atĩrĩrĩ handũ ha njeka hiũ ta gaka ngwĩke ũru rĩ twacamanirie tũrĩ agima nĩ kũiguithanĩria twaiguithanĩirie ũngĩamba ume na mũrango ũcio rĩ onakorwo gũikara na hau nĩ imba rĩ wona kwahora rĩ njũke tũikare thĩ twarie tũrane mũndũ wakwa twambĩrĩirie haha na tweranĩte ũũ haha tiho twarĩ tũkinyanie angĩkorwo rĩu hĩndĩ we rĩndĩ mũikare thĩ mwarie rĩ ariai
Agikonia gwete kila musofu dino shamu dinabere sawa. Okay. Waigwa noko mure, sokera murango uri aregi, weterere ginya kuhorere. Todo kugera ngero tio solution. Ige kugera ngero muthiri. Thie jamani no ngihare nake ndimwike uri. Ndigwitura njikaga uguo. No menye bara ya ngai ndandikirwa muragani. Hatire fata. Dano gyo niwe ala siire, mamu wanyu na adwanyu ni magwetere ire. Nima. Eke guo hale roho safi, no soke kuwa we mugima, na ni odige de mugima. Nibu. Na tu, togo tigo tole arata. Tado ti atenda kwe herare, ne dadhama adeno kana wadhama. Deto tile sama nagia goko. Kwa doine. Leka tu tigo tole arata, to sama nagia goto kagaidhania. Taro nito tile dena neto sama nagia na, kwa eru hatia, uli okuo, kwa ega fiyo gedayo. Nibu. Na nimo ira no igi ogu. Ok. Tutile rungu. Yeah. Amazing. Eh mara mabone kuma. Tondu mundu ni ara geria kuyumiriria na akaugatirire. Madina twana. Ogiu ate ogimera ate aci. Kuyumia no wega. No ruri mone ni ukoraga riri. Okiyumagia ate tondu wina ciana ri. Ciana ciaku ni ugacitiga muico muico ciecika. Tondu ri ungiyumia he mundu taru ungikora mundu urakwira no ndikuraga no ndikuraga ri ndugeciria mundu ucio wira mundu ugwo ni agakuraga age gukuraga no na mundu angikwira atiriri we ni ugathii ni ugathii hinde imwe na mawitikie no ugathii agatigirira ni waima no athii ni njugaga atiriri ungikaigwa mundu uria arakwiranga ticio ugwo irakuhe mwihoko wa guikara na hau thuthaini na ngikwira kwanja mundu angikwira ni agakura kana ni ngagwika ki undu ri ni wega uhige tondu ngai ni atuhete ugi Wai karaku atirito ine ria ciana ciakwa ati ndina ciana ndingiuma guku ri. Ciana ndu itiku handirirwo ihandirirwo. Niguo. Ciana icio no irererwo nja. Na nja ndiraiga ati kundu kungitiga nyumba iyo. No hote kuma ku uthi wethe kanyumba handu kombore. Kana ona ucoke kwanyu urere ciana. Riria mukaigua na ri ucoke na ciana ciaku wega wi mugima na wi moyo ini uyu. Tondu andu aingi maikaraga hau mundu agakua gatiga ciana ciake. Watiga ciana warithia ciana thina thina wari wanyinywe riri wa wongerera ciana. Mwana wa gutura na ruo ndi ndona mami witu na ndina kihoto kia mami. Ndi ndona baba witu na ndina kihoto kia baba witu. Tondu gutira andu mataragera na ngero. Muthuri ni arakwa uru mutumia ni arekwa uru. Handu hoguo ri Ado ne matore thai mutumia akoro ni ciana igukuhandirira hau uragirwo hau ri ciana itigirirwo mahiga ni ikuraga niguo cia kwa muthe ni andu agima ore toimira ku tu tumingi ni tuigana o ri ni athuri agima gutire mwana thai si mangenda guthie ku ti kundu matangithira ya amazing kiria kia muisa tukeherera hau tukitukite ni wagweta mundu angikwirona mundu angikwira ni ngukunini mundu angikwira no ugathi ya When hakinyete hau handu uko heo dreads kana ona ni gukinya le mu physical bar ese kode akiagire o rita ri ari hoi no ni ndiakiritwo ni nguragwo okay ndingienda gukimucambia okay ni ndanjirite ni kunjuraga no ndiakiagete o gukihutio o hindi ndakihutitio we o ngeinaga na ngai agitigwa ri o ngai to ndakigarurukire okay No rukio gya kwira ati ugagithie ri kiu ndiagite kwirwo. Okay. Ne to weri ona baba ito angigakwa ni ugagithie. Okay. No baba ito my ore wale my father in law hede wale murata kwa muno na ni twendanite muno na ni ahurukire. Na ni twari ndugu muno. Okay. So di kana ni ndu twakire ndugu nake ni twaiguanite muno nderago ru. You know ona ngigagithie ri wana ni ugagithie ni ndagitika kaundu kau no raithika gicira hi no ko ni ura mundu akaga ena make agakiuga no horo amane ati hindire akuire ri niguo ndathire ndiakimenyaga horo cio no ugakihinga manene manene kanya na kubwa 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 ukiendaga No, I got a lot of them to try get back up. My testimony, and then they go in a waku. And the damn man, no, I can't make a modo, modo ragged such situation. Can a modo and I get a how? Okay, men are not talking of women or not. Rimweno wage kuimena no society toga ku judge muno totani ni da judge ro muno hinde alasi okay da judge ro muno to ndakore to ndaina riburu rwa githei na ngeina ngai ure unyina nyunagira migwe riu ndaiguaga ndo angimakiga uragire besa agora tiga muthuri agatia ngai ga god I wish adwa no mone handu hangitiga kaveno iguru tiga muthoni celebrate koro mwamenya maundu wega ri mutingikaria na niu ninjiraga andu atiriri utanamba kunduira itanamba gugutwira ambomenyema
tondo madikunikagwo na hindi mwe maniko imira umenyema nibwo nona riu thutha mutheri nibwo mamenyaga mamakanjira he na muthoni twagutuagira tu ore manjiraga ugwo ni twagutuagira tu no riu ni tuonete atiriri wendo ari muru nibwo nona ni wageririe na o hau tokia biene gugete uhoro wa rwimboro rwa kurumwe ate doge hota gukenia ngai no kenia andu tahuti hanini Karogwe kawe do waku kweru tago taikinya Igeraraga geru taikinya Nikana etie Noniko gea dogo na wena gogo digata Kafa dogo ya kugai nere na umidio How ne hawa ini na rumboru in that period? How ne hawa ini na rumboru? Ne, no, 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 Nyone ando kani megu ki understand ni ati akuragithi no ando mati anyita muigano uguri okay oreo hatekaine ore maodo kana jata ya muthoni ni hindiru wigwa kana makiria muno o ni wauma ikoine ni wathi na mbena koina na riu ri o ando aya ri mako ya na mako mukira wega makiria tature thabari Can you get Maria Berere? Like Mary Teta da Toguo in Anare? Eh. Dikuga don't a mamma need it? No, ne da birequi higira. Okay. O doita, ita magado in it? Todo has your day, Raga de Nevacua. Gorian in a nego madorete, who jay theory. Nego domana honocari. Nadorado Ragani Nagamakaigo Horoa Gaina dam, Mahedoria Gaye Cagare. Maiguo mothe yo atendire gwakwa ni ndiraumire ri ni magetekia ngai uyu hindi ngi ucio niguo wari thina wakwa ri wandiyaga na ndahingirire mieri itandatu na mieri itandatu ndiari mihuthu tondu ni ndariagwo ni kiongo uru muno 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 ona ndari hakwi kuguruka okay to ni ndambite kunyitwo ni depression nona tondu ndihingirite nyumba ndina mathina maya mothe ndiragera ndeika na ndiri andu ndirehera uria kurathie ndihingirite tuika na ciana ciakwa no ithue tuwe So Mary never thought that Tori may have more than the deck, Gagari, Magetoma, Yabia Conyutoni depression. Okay. Odo Davi Agafara Gagara alongside Vicarodi. Eh. De Monitoni Gatoro Casarani. Okay. He get at the wrong side, Farafara, Nade, Denagari. Okay, to Alidia. He got to Alidia, get the wrong side. Get at the wrong side. Wow. Gora Farah. Rege Gadi Gora, Godiaga Town, Nina Irofi. You met an Amana get the right. Goka ganyita njira akamitiro di ngathie okay nako nathiete Nairobi hakiri cia koira jina ku niko Nairobi dakinya ngaturiro na gukwire thautiro na ku ni muigai wa Njoroge okay ndugamite farafara digetwo ni kuguthiaga ni ndari go nginya mikundi toka no no adiaga koina riri adiaga koina na kuriri prison adiaga koina prison agikora ngari yakwa rugamite handu fara rucini tene ngari yakwa ni amiwe akirigo ngari ino yarugamye ukuna ti kuwe mwena ikaragari akira ndereba akirugama riu ndereba arugama ri niguo monire mundu theini magiuka ikora ni ni riu nie jikarite hau ni ndigirwo ni kundi ona ndiramenya zimamani ni kuna ni kundu njoe no nguthiaga Nairobi riu ni ndaikarite ngari ni no kurira ndariraga ngari guo ngweka ati andiri menya kuri andi na ndimenya nguma gukundi ati anyinuke no nai agioka riwa ki akiringa ringa ngari ngiona niwe ngimuhingurira agikara ru agikinjariria na akinjariria muno na kwarirwa cini mwigai atigire guthie wira wake nigetha he time atigire muto wakwa no wacoka kawaida na thengiu muno mwigai wa Njoroge no wandeithirie na ndire ndariganirwo amazing so gutarageria hari warasi ni hanyu magulu ndukama ke ni agutaraga ni sidio na point ni aso kani ya kinyamusie ona kiuria kinene ni atiriri uriuma situation ni ne yo atia eyo ya gukorwo todeo ni depression ni depression uriuma atia that situation ginya ru ugicokie muthoni uri ari tuonaga muthenya wa umuthi riu ri hari ari ndoimire atiriri
No kuri arata akwa mokire kundora he mutume itagwo purity kana wa mujeshi mena muthuri wake ri nio madutire nyumba okay tondo hende ciothe majuragia ndi kundameraga ndi nyumba na ni ni ndakomaga utuku na muthenya so makiona tere uyu mwana maundu mari agereere twa mutiga ikare nyumba either tugetirwe keiba kana arogotire maratathi madutire nyumba kia hinya okay mokaga makanduta makangua okuria mari ndwara maja tugutwara hari hothe tukuona no watheka no ndu ikara nyumba turi gucokagia guka gukoma okay ugo nigo majikire makenduta nyumba okahora kahora tugithi tukiaragia tukiaragia ngimenya rata uguo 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 tukingihia rata makandora ringi function ni ciao ngamera ni ndikuina makaja atiri thina ikira ngufia ndo matigukumenya ngekira ngufia ngathie function ni ni ngakena na ndu kundu arangu kwa okahora ni gwatumire jitikire kuma nyumba na ngitikira uguo niguo kuri ngitikira uguo niguo kuri ngimena atiriri riu mari ni andu ni makanjoya ringi mafansi makwa kana horo wako wa wini wa kinya hau niguo muico wakwa ndu ni twarikania na wini na ngai makija ehe andu matigutuagira matamenyete uri akuri niguo so ni ngekiumira uguo ngigetwa function ya mbere ngithie no ndathire na guoya muingi muno tondu amenya ka nguhurwo na mahiga kana andu aya no aria mani celebrataga riu ndiramenya andu aya na riu kohoro ni kambia kuma nja ati mwino no ndathire ngikora atiri uri ndeciragia tiguo andu majoire na makingenerera ngirigwo kai guthiaga atia kando amataramenya riu ningi ndire kuria ndirari ni ndire muhiku ringi riu ningi ni dising matha matiramenya uguo ni moe ni moe no ngai ri ndi kuri ngai ni wakihoto ngai ni atumite thini wa mone atiri ehe tiondo tiondo mundu uyu no uri angu we riu ni ngai ni anganirie muno tondu ndiaguire thikira ndekire na ndabatire iguru kuraihu ni tari stepping ni tari ri no no guithagia mufira ka ka bounce ni ni ta ka mufira ndaguthithirio thiguo nge bounce na iguru niguo ona haria ndoimeire mucie hinde yo ri after kuma ri tiho ndari nda bounce ri na iguru ngithi iguru makiria yeah amazing we boro mbere ukurekereria dudo cio ri twari mbere daine daine ri mukinyaniria okay mukinyaniria wa matuko na mahinda mukinyaniria wa matuko ne oginyairie matuko mageke no ndu hio na gukungoya ukinyaniria wa mahinda ukaginyeria ihinda riria ngoro yakwa iriragiria they are freedom yes the freedom freedom is coming ne uira ru wa na no da kwira ma ngira ngai ni anginya ni irie amazing yeah yes muhera ri ririkana oto rutia ro ibo ugathi hare uo youtube channel ni ya jane muthoni official ukaihinya ukaihinya na subscribe no kari pa ro ibo ro yeah au uo uga comment ukauga o mamu no yo are ke shume nine turehega tafari kau da kuma hau todo no are kereria tobo kugite nyimbo cia kunenyi ngimo ya muno no tuhutirie riu iria ukite uinete uinete cia mukiritwo na mururumo makiria iringi ndainire vori mege thutho ucio todo ni ndainire riboro etagwo jaine ciaku riu no ngiha ha jaine ciaku ngai ha ndugamete ni mbere-ini yaku gaina ro gicoka gaina ro boro itagwo geria ringi yes ngira ndo magerie ringi magerie ringi muru ragatore hari agwireire jari butena tahuti ro tahuti geria ringi geria ringi wona gai ne guaga mahoya geria ringi geria ringi wona nama mirango yakwe kihinguka na noho ndainire rwimbo rwitagwo atiriri no riu okay ehe gutia no riu rainagwo atiriri no riu irombagia ati andu ndirikanie mwana itu tiga ndatigane irio gikora ndi wiki nie ndingioe ngai we hinya tiga ndonire ruo na nginyararo nie ndingioe ngai we hinya no riu ngwetaga Imanuele ngai hamwe na
hedeciothe tiga dagirire tiga dagirire maudo macio mothe ndingiyo mothe uria njoyo horo wa ngai na tiga datiganire ungikora ndiika hari andi na bururi uria ndi umuthe ndingire kuwa nema ino yoguo ngai ngai gweka wega nda mudra ndi nakio muthe ndingire nake we maudo mamwe mokana gitumi nema Madam Mira Jirajari. I'm going to go to the house. No, we dakiri muikari wa guku ni muikari wa America. Okay. Na ni twacamanire ondo njuga ni mufango wa ngai. Tondu ni ndari o wirainyo wakwa kama kawaida. O uria tugitagwo event uthi uki ukihunjie weini andu marathimwo. Ni ndathiete wira ndahetwa mathiko. Okay. Mama muao riu hindiyo. Ari mama muao hindiyo tondu ndagitwikite mami. Mama muao. So mamu wao ni ndetere nyimbo ciakwa muno muno ari fan wakwa. Okay. Riu ngirwo tondu no akigwa ndi akimukorereire. Niguo. Ni ndete nyimbo ciakwa muno. Riu hindire mamu wao ahurukire ri makiuga kindu kiria tungihe mamu itu kiega ri. No tumwitire kairitu karia endete nyimbo ciake. Okay ine mathikoine make. Okay. Ngikiona wira nie. Nareke ngwira lasini ndari hitu. Wega. I'm going to go to the house. Na gikinjira kuria ngathi akinjira okay ni sawa ni ngugwikiria deposit ni agwi commit ngimera ni okay ungeje hoka ni sa no ni ndire na thena na waga gwikia nongo nongoka ni tondu twana gika oguo na tondu akigwika thimu ini ni akigwika ni muthuri mugima we ri na ni akinjira ehe ona ndire guku I no ni ngoka mathiko hinde ongimenya muthoni dola So, muthenya wakuhiriria ri ni agiukire na gwakuhiriria gikinyandikira message ikinjira riu ri ni ngani uri uragikurire ni ndu amathiko I ino niyo namba yakwa ya Kenya ngukuhuragira nigetha ukimenya ni yakwa ya Kenya tungiwaciriana na muthenya tuticianjetie na uria wa mathiko ngikimera ni nongo kana unyitiriire no atia no uguo muthenya wi kinya wa mathiko na tugigithie no to ndagithie ndagithie ona thimu to ndi ndiramuona na ndiwe no no to no ndirakirirwo na niguo tumenyerete gukirirwo ri kogo ni ndoire ngari yakwa ngithie no ni makinjetereire handu hetagwo kimende to ndike kwa muci ndikore muno riu no akimenya ithwe no tukirigwo ya watiriri uyu urahurira ni mundu me ndimu I ndire na makaa ni wira ndetirwo I kani gutegwo ndegetwo kimenya ni ona ndingirugama au mwanjira murugamite ndikorwo wona ngari nicio iria no nguthie ta mugwi
Leo ni dathire jona ni ma o ngari ni iria cie fetro ini no ko ni o manja te ngima nda kinya hau fetro ini na ndeu na kona kuringana ore ranjira kwa nyune na kwe de mbere no na thiete mbere na ndio ni ko muhai wira ari thutha na ngai okay leo twage thiaga na oguo direte kira mahituke tondu ndiramenya nia thiete guthie mahenya no na trake ari na thi mai ka makajira eh te o tengana ka tukuhituka ngamera e besa wa ni tuthie imukethiragira ne twage thina ndo wikinya kuria twage kinyire no tutana kinya twikinya kundu kwari macani ngore akwe kinjira riu maguko muthoni we ni mikora umire thutha kwenda uri okuona ni ni ndare othira ya hinde ciothe ngiathire handu njigwe ta ndina ta cuicui ni nderaga ciana ciakwa ngima text namba nginyira iranjitire ngimera no na namba iyo niwe iranjitire njuke mathikoi na kuria thakinya ndirona mici ni macani-ini in case mungenjaga kana thie muteja mukonye mwene na beo ngithie na mbere tu no ndathia ngari ngiona hi ni thomira kundu kwina mathiko ngari nyinge kwina mathiko makinjira ni kou park ngithie ngiethera park nyinge park okay kama kawaida uria tugika ndu ni ndu wa thabari nene na riwa ni kiarire ta uki Touch-ups, kidogo kidogo, nigetha ndu gakiume makiriwo kana ni ndathi kana mundu ungi ta touch-ups kidogo hi Nie jikare ta uge ko ori. Ndagira ke sira ko kamwe no. Kuguo. Ya. Moje ti bado didramu, adika no a blue, kana wa white. Riu nie jikete ya ori, ndaigwa ko ko de huguriri ori manyite ta indo ciakwa. Kiona mundu ikite thuti ya black mweru. Twa. Ona ta higure ta gezizi ori. Ne higeta isi isi ori. Gigo muga bo anyanirira ngari ni okinjira tireri. Ucio muthuri waku. Ngiri guka kandaguruka. Kiriko kataguruka ngari ni hingita icicio na jukire wika e mugambo anireire ngiri ni ndireyariria ithan ndireyariria ka ndiraguruka he handu hatari biu ngigikurukia gicicio makite muno nyina inite tondu na ndiwe kana wari ngari ngano we unjetire ndiwe ndire ndiramuona riu ndahingura akikenjira kijari twara kijana ni ngamia ni nituraritie nawe na ni ndiragwetire mathiko kimenya ogo riu kira kia ngiaga ri ni mugambo mugambo ri ngiri gwatiriri uyu wanjira uguo ri nu mundu yo na ndimwine ri ndamuona arugamite ha mudeti na ndi ndamuona maica makwa no mugambo ucio ranjira uguo niki ngiuga teke thie ngiga indo ciakwa na ngiuma ngari akindeithia akindongoria kinyoni hara ngwikara thi okay ndage ni ari si ndambira guthi kwihitha hari andu arire njikare haite borai kare te anene ate hane ogete gya kwire hari to nginya mwe ka ngimira hau dingi hota guikara reke njikare kuria gatagati ka ndu no ndendaga handu gwihitha nyambe ndirikane mugambo ucio ndaigua ri uranjira ate to ni ndiraigua ndu ndigete bado yi ngithinga itha gatagati ka ndu ngikaro na ngina miriro kuria no na kuria ndu megagiro nginya form ni kwa ihurire na kuria ngikaro guo agakiro akiona ndana nyona ni ndingi kwira uri anyonire ningi gatagati ka ndu ndaigure ningi mugongo ngithiĩ gũkĩria mũgongo mũndũ o ũrĩa ningĩ ai akĩnjĩra hĩ ndũngĩikara haha gĩtĩ gĩaku kĩ harĩa ngĩmwĩra ca niĩ ma ndĩ cawa haha njĩtĩkĩria tu njikare akĩnjĩra hĩ ndũngĩikara na tondũ aragia horerete hĩ ndũngĩikara haha ona bamĩrĩ ndĩngĩtĩkĩra rĩu mangĩrigwo atĩrĩ service nĩ ĩrathiĩ na mbere na njikarĩte haha ngĩkĩona kĩrĩa ngĩũkĩre handũ hau kĩgĩe na gĩcanjama na tondũ nĩ anaga kwehera arũgamĩte hau nginya njũkĩre rĩ ngĩkĩmera rĩu reke ndiaikara harĩa basi reke njikare kũrĩa andũ mena uniform harĩa ona hakiri ciakwa itira njĩra nĩ bamĩrĩ njikare andũ mena uniform harĩa njikare hau thutha wao akĩnjĩra nĩ cawa nĩ tũgĩthiĩ ena ithuĩ tũthiĩ ta ithuĩ rĩ na ndimũĩ ngĩgĩthiĩ ngĩgĩikara kumbe ningĩ handathire ngĩikara tondũ ndaikarire gĩtĩ gĩa kerĩ rĩ gũthiĩ na thutha rĩ gĩtĩ gĩake kĩ haha mbere agĩikara mbere yakwa ka na niĩ ngĩikara thutha ka rĩu ũhoro ũrĩa ndĩraheo ndĩraheo ũhoro wa mũndũ ĩhaha mbere yakwa mũndũ ndĩrona koguo ona ũkĩarĩrio ndu njĩra atĩrĩ we no igue kĩndũ mathiko-inĩ ũrerwo ũhoro wa mũndũ akaikara mbere yaku na ndũmũĩ rĩu ũhoro nĩ ũrathiĩ na mbere service nĩ ĩrathiĩ na mbere no gũkũ mũgambo ũrĩa ũndutirie ngari-inĩ rĩ no ũrathiĩ ũkĩnjaragĩria na ndĩrĩ o gatagatĩ-inĩ ka rĩrĩ nĩ kũgũrũka hihi ndĩragũrũka nĩ ndawa iria ndanyuĩte irarurumũka kana ndĩ cawa nĩ niĩ ndĩreyarĩria kana nĩ atakũrathiĩ rĩu ndĩ gatagatĩ-inĩ kau nĩ ndĩrageria kũrũa na maũndũ maya ndiwe na rĩmwe ndiamenyaga nĩ njĩtirwo ngai-inĩ nĩ kwĩrwo nderagwo nĩ ũretwo no nai ndianyitaga no ngai no mwega rĩu niĩ twakĩrĩkia ndakĩina ndapabomu rĩ ngĩigua rĩu kũndũ kũu nĩ kũnemire gũikara biũ ndikũhota tondũ mũgambo ũcio nĩ ũngiire biũ ngĩona wega nyinũke ngĩona kaba nyinũke rĩu ndarĩkia kũina ngĩmũria atĩrĩrĩ kana ngona
akijare he jatara he dai kai komitu ri madai kai komi uthira ndi guku ngimira a sai he handu njage ni kuroka rucio tene muno gutwara mwana ino nginya thi akijara please give me 10 minutes okay kikiuga akijara tere ri muno ndi kuri heta nginya balance yaku wagethieko mira hi no code hatu gatire thina no code hatu ni niranje hokeire deposit ri ona ni no code kirije akijara ke njuke ma mundu ri ari ndio senda kinyeta gari ne gimona uyo ne oka ehe ndio agoka ke ni mwega muno akindiha balance yakwa wega fio ehe na akijira mato no waga gweterera nginyo kirume kindu ri ehe ni guthio ikiriaga lunch ma usiare mwega ma othe mangihana uguo ngai ni toini ke guye no kwagire eh after sia kwa kuri wonge guthomira ngo ya guthiranji eh eh after sia kusia wera dago dirange mirongo igiri igire na timagana timagana mirongo sia guthiranji we yuga hi ni kerua ni ngiumiria na ngithie ndungithie ogwa kwa nyumba ngikara riguo kigeterere jigwe mugambo ria wakireire hau wakirire hau ndwaririe ringi riu ni ri gitifo ini kiu ni ndabanga guthia America kindu ta wiki ithatu ciatigarite ndathia America ngigi travel guthia America no riu ni akinjuria atiri ni wakinyira salama ngima ndakinyira na thengio muno ni kunjita na ukahe wira ngai akurathime oguo tu riu ri kuria America ri wathondeka githomo flyers ciarutwo cicambazagwo online koguo gutiri mundu utonaga akihappen kuona flyer ni ndathi yakwa ina kundu wetagwo Texas na ni ndironire ni urathie Texas kuina ngimera hena pastor hau wanjitire ni ngathi kuina ja okay ndagicoka ri ni ngauka githomo kimwe giaku twambiriire ri hau rugendo murata wakwa ni agiukire githomo giakwa kiari Boston na tuikeina muno tuikeina ngigitwarwo ranji wewe ndaetia kwenda kumenya mau mangire kicume nene ndenda kwamba kumenya atiriri hii ni kwa mucai kana niku ndathia kanitha wa riri wetagwo pastor Kimuhu no ari o logo kundu gwetagwo logo ndarĩ kũraihu nĩ mwagĩcemania kũu na watwarwo ranji macio mangĩ twĩ gũkũ ũmũthĩ mau mangĩ twĩ gũkũ ciume nene mau mangĩ cikiume nene tondũ rĩu gũkĩrĩkĩrĩire ũguo ũmũthĩ ũyũ nĩguo gũtirĩ ũndũ ũngĩ gwagĩthire na ũhiki ũgĩgĩkwo mũnene warĩ ũhiki mũnene na ndwarĩ thiri na ndietirwo na twawĩkĩire gũkũ Kenya na ndietirwo hau nĩho tũranda rai nĩ kĩo twĩ gũkũ nĩguo tũgwĩte na tokire ithuothe by the way ona akĩaria o area rĩera nĩ rĩrakwĩra gũkũ tũrĩ nĩ okire gwa ciume nene nake nĩ iriuma nake agĩtwĩra onake eragwo atĩa hĩndĩ ĩyo ndarĩ thutha wake nĩguo anakwĩra kana we nĩ aragĩrio nĩ anjĩrire onake nĩ arirwo agĩkĩrwo mũtumia nĩwe no rĩu ũcio nderagwo thutha ndaingĩrire box already nyingĩrĩte box nĩguo rĩu nĩ ndĩderagwo kopi nĩ ndĩragwo no na nĩ au ndaikarĩte ũhoro ũrĩa wangia nĩ ũcio ndianyitaga rĩmwe ngoma ũguo na ndwathikagĩrĩria ũrĩa kũrathiĩ ndianyitaga rĩmwe rĩu nĩ cigakiuma nake hĩndĩ ĩyo ĩngĩ agĩũka na agĩtwĩre we aiguĩte mũgambo wao tondũ ona ũmũthĩ niĩ ndirĩ ndamenya no ũmwe ũrĩa ndĩnaguo nĩ atĩ niĩ ngoma tũtirĩ ngwatanĩro koguo ndangĩenjarĩria ĩĩ ithaa ĩkorwo nĩ niĩ kana nĩ ngai wanjaragĩria ndiũĩ kĩũria gĩgoka haha atĩrĩrĩ ndũkũigua guoya wa kũingĩra rĩngĩ wa kũgeria rĩngĩ ndũkũigua guoya ndikũigua guoya tondũ reke ngwĩre ũrĩa njũĩ hakwa nĩ ngiuga nĩ atĩrĩrĩ kĩgerio waneka rĩ ũngĩrwo ũgĩcokere rĩngĩ nĩ ũkorwo wĩ very careful tondũ kĩgerio kĩu nĩ ndekĩte rĩngĩ rĩ nĩ ndarĩ very careful ngĩingĩra handũ hangĩ ningĩ ndigekore ho tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũkagwa ciume nene nĩ arĩmwĩra ciũria ndamũragia mũkũikũ mũkũikũ ngĩenda kũmenya atĩ we njĩra kana nĩ rĩtwo ũrenda nĩ cerebu ona rĩu enda wĩtanagie nake akanjona korwo ndũrĩ rĩtwa nyendete Jane ti Jane Muthoni celeb nyendete Jane Muthoni na nĩ ti cerebu ndĩrenda ndĩrenda mũtumia ciũria ndarĩ na kĩhĩri we korwo thaka ciũria ndamũhete ciothe ndikanekore na kũmenya nĩ wamenya we niĩ ndĩ divorce gũtirĩ ũndũ waku itoyo nake ũhoro waku no ngũhe ona tiwe ũngĩhe no ngũhe wo wothe rĩu ndatwagĩthiaga ũguo ngĩmenya kanda ĩno nĩ njega ti njũru nĩ niĩ ĩrenda
Amazing. Na ni ukugete ati onake ni ukuligariga aligariga mweno yonge. Onoko ni ili umanake hele. Hea ki ule kikoreto mitandaoni tobe wado matiaga okealia. Jini mudo ni mutumia wa kele wa mundo? Nye di mutumia wa kele. Okay. Hatire mudo tura compete nake. Asha. Nini wika gora wako unajikara agete wega fiyo jikare ire. Nego wako. Nego wako. Nona doito ne moe nego wako. Ona family o dajo inire ne moe nego wako. Ona gaito do uhiki wagi kilo. Mwode nyafari gishi. Na weke iruo Kenya nige dha doa de makoro maligira. Amazing. Na kulea maudumu mwage maha nike ire towe kire wako nige dha okoro olio veli. Amazing. Kutikana tuike ee mwode ni akugiri ya gabe kene we. Kutire wa mwode do ire. Okay. Kaundu kamwe we rutire na kuharia karia umuthi uyu ungiuga aragutethia kunyiterera kihiko giaku ni kariku undu umwe na ni njokagiria ngai ngatho muno wa muthuri wakwa ni ati ni supporta munene wa ministry yakwa. Okay. No e kiondu wothe juu chini ani support no na ala sina tutikaraga bururi uyu wa Kenya dena maginya mafans makwa neroreri acio menene no moige maita maige nituona muthoni Kenya nebo ndioka guko ngugite muhei wa rutha ni muthuri wakwa no mudeiri ginya tigiti wa ndege na maundu maria mothe njikaga tondu ndu mwani promise ria jeriria tiriri ni ndagukora we ndugata ugitungata ngai ndire muthenya umwe ugakia ngwira ati ni wetu handu githomo ati ndu guthie Nini ni supporta waku wa bere kunyitirira ministry tondu ni nyendete utungata waku na aria ngimakirathimo gode wa bere kurathimo ona kene arathimagwo muno ni ministry ino so undure ndirutete naguo hindiria ndiari na munyitiriri hindiria ni mungoithia ndari riu ni ngona mundu nyitagirira uguo na nyitagira ki muhuko kira kindu ni akwa nyitireire nigetha one ni ndagacira wega na mundu nyendete tondu keyword ni kwendu. Amazing. Na ni evident ate ginyo mothe ole doga atmosphere. Era ira. Wewe muira. Era mukimo. Era ira to sabu mukimo ari. Ni supporta munene. Muno muno. O ate ginyo ni akurehire kwa assumene. Da kwera mawu. Omode. To soka music o jane ine. Yeah. Oga keina. Ona thutho acio wa gicugire. No ninagite. No ninagite. Muno. To hutirie twire tutato. Toke tarisa ni mukimo. Thutha uyu ni ndainire rwimbo rungi rwitagwo ati Ngai ndungeiriria ngigukayagira tondu ni ndakaire Mwathani na ndairiirie nie ni anjiguire. Riria ndari na kou ndiika na mathina-ini macio makurera ciana ndiika tondu mundu kurera ciana eika ni kuritu either we single father kana single mother ni kuritu muno. So ni ndakayagira Mwathani ngamwira Mwathani utiguo wari wendo wakwa na nie ndi andu aria mendete mucii muno. Na nenyendete muno gutuika mutumia wa mundu. Riu riria ndekori ningi ndatiga gutuika ri ndari naruo runene na ni ndahoya Ngai ngamwira kionekia gwitire kirakinyanira. No nyende gutuika mutumia wa mundu. Mutumia muthuri araima na kuu nja akamuria kana ni ukuria. Iyo uria thuri mukiendaga service icio ciothe. Ni nderiragiria muno tondu ni nyendete mucii. Riu kuona ni ndahoire Ngai na akinjigua ri ndamukaira akinjigua ri Ngai na rwero itagwo ati Ngai ni njui ndungiiriria ngigukayagira. Vina guatereri. Ne joe gai doka jira guaterere wage guka. Una kano dioro guo gego kaya gira. Dure doka irerio keigu aga kayo gakoa. Ne doka jira guaterere hali ote kugerera. Amazing. Yeah. Rukono mdota kamono. Ande ami nyara keskudu nitoruwe dete muna tona kwerorela. No, mtu shokio hali ya. Subscribe. Chandra ya Jane Muthoni official na mwini rungu utodhi hau utotike comment na tugea terere nituoma orige mweno yuge tumiki ya kampe inaga mwono tunye terere mwini woka haha o mwini wode ni ate mwini wedete support ili anene uge mwone onatika kumweta event mwete tutunye owega no right about now following ya online kana ni YouTube kana ni ku kana ni Facebook kana ni Facebook kana ni ku nitomaro medire kabisa mothe twina gitio kia Jane mothe ni gukoro ri okogwo ona ithuere tucokie guoko tuthie how YouTube subscribe turn on notification
kiza code makora bodi ko isi maandikete ha oh ha udi ha magoro ini ha eto kana yeah yeah yes mhm to kiriere wo kamwe ore ya eh ah tore eh mhm no ne wo ma Kenya eh ne wa na me America mhm No anda digo perform ko at least no amenyaga uri maundu mahana yeah no ru ni muturire wa ku giku no agire na culture shock okari go okari go he o madu maheto kana go he oko supermarket go diago no agire na hidetere di akagire tondu menyeri forori wa mundu ri kuri ociareiro no karererwo ri na kuri okurire kuma we munini wa ikoro kimenya guko ikaragwa na gwikagwo ri ri gutingikiaga ngorani na bururi wa thie we mugima ni dai kodi maundu maingi ni matiganite tondu riu ni hinde yo mbere yo ri ndagithianga performance ya kwa gacera no ndingiranaga muno kumenya atiriri gwikagwo o kurutagwo wira o mundu shopping athiaga o ngari utwaragira mwena uyu wa right you know tondu no gwikuo ndagikugagwo riu ni dai kodi maundu maingi me ngorani no ri atwikaga na ni bururi mwega muno okay ni mwega no njuge ni mwega tondu ungikigia kio ni uguthukuma no ngigithaya ni ugukiaga ni ukuhutai na mawira makiri maingi mitheba mingi to maria muiguaga tu mawira ni maingi muno kuria bururi wa America no no haria kwira gwa atiriri east or west home is the best tondu niko wakinorerwo manya kware yakwa ye guku ni kuo ndarutirwo thina ndaririre guku na kurathimiro ndarathimirwo ro guku Kenya nima yeah amazing korea netrame ya gukire na ado a Kenya aige na twage koyugitheri no kuma inera ni ko ni ukahomaga muno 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 baito baito mutiramenya ko ure bo ni tuthiaga fio fio ni majetaga muno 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 mafururi state gorani ni majetaga thoma guko githoma guko na taru daima ni nguthie ndacoka ni nguthie siato okay thina githomo na ko yeah, na ndoragwo ni kanderia ino yakwa ni nyendete ndi ndigaga fara. Amazing. Na leko mwero eri ebote. No to hoye ge ya eto he mode to sio. Ui manetha no igwa no ngereire okundu we ngahura nga mahiga. Niguo. Na ithuke. Ega thunduka ruke. Ega thunduka kingi ru kiega. Okay. Na ngai no mwega. Amazing. So kamwe no yo ariko. Ni hinde ya kuria. Ni hinde ya kuria. Na no ndimerire moke methambite moko. Mwethambire? Na ni makwa ngende ona ngenda ba oro. Yeah. Ni ambe ni kadi mwe ali ateta pare na tie gego ni ke shume nene na ana. Ni jeta ko ala si mudo nyo omo de igage die na bere ikiu magana jen mudoni wini wani ngoshi yakogosha. Mwathani niwe tu ina ke guku muthenya wa umuthi ni kama kimoro ni ka before ni ka ni ka still da kya mwaki ka woma hanini okay yeni mutorere ni kwa kuri ehe leso ni ile ni wito wito mide tiene ile ko hali maundu mothe etukire ginya hata to maundu mara mothe ndithomithetie wa mbere ni ndikana twire mundu okay ditu agira mundu na ngikora ona muthe ngikora we hawe we kete sama sort utari kindu ndingigutwira okay gwamba menya atiriri arasi ni aguruka e kane ngu agire cia gwikira wona dai uri maundu mau meriri ni ngumenya ngugutaithia atia okay akoro ni ngu utari ri ni ngumenya ura ngweka uye we hubenjaga akoro ni kuguruka ni ngugutwara thibitari itana bago gutwira tondu gutwira mundu ni kuru muno tondu mundu aconokaga thutha-ini wa menya uguo wa mutuagira tiguo kuri riu ni ndienda gutwira mundu wa mbere na ni hoya ngai andeithie muno wa kere ni nyendete kwigira thayu na kila mundu okay tondu thayu ni ndarikire kumenya ni kindu kiria gia bata muno mwiroreri thino ya ngai na reke ngwire no ukorwo tari mbeca ugie thayu na ni ugwitorira wega tondu thayu ri andi na thayu na nduri no njuke hari we twina thayu nawe ngwire mundu wa ngai muthe ndiri kamutuhe kamwe ngarugire ciana ni undu wa thayu uria ndinaguo nawe ri ndungireka ngararire kana ciana ikararire no ingikorwo ndina mbia na ndiri thayu na mbia ciakwa itingendeithia na ciageraga cama ni ria ndina thayu na andu twaikara handu tukanywa gacai toguo tukire kuria mukimo wa ciume nene amazing ni ah na turio ha oguo ri tugieterera mukimo wi ngikamuraga moko ri no nyende kumenya atiriri ndagike ino ri we urahoya ki kana ihoya ri tondu riu na hau kabere ri ni wakoragwo na ihoya ria ringi muturire waku ukagira
Regiga ara kohe mosi rege hihi dage keno ori ona tukirora ugu tukona Jane Muthoni successful maundu make magireire ri ukire na kindu kigia kuhoya kweli we ndiagite tondu riri ona mundu akigea kindu tukigio na karoiti kiganaga mundu othe no agicibataraga ri tondu ndigukiwa ati ndi na nyingi ati ri ndirabatara tondu na thaici yo ogenyo bai mi ko no reko daidia ni ko daidia ogejere gutana ima ka go bai mi ko go bero na to nyu sai na kada yakwa gutire mundu ikarakaga ni daigania na ndi ka ni mumbire wa mundu ka ni ki ndi ngiago maundu nyendagira na tu undu ria munene hoyaga ngai muno ni ndakana hithire uthio wake no nai na thacia ngai tikane here muturirene wakwa tondu ni muthoni njuga ni ndi muthoni uguo ndi hamwe na family yakwa na kiri tungehererio thacia ngai tu ngai igio muthoni ni ndeheria thacia kwa muturirene wanyu tungetuika kindu tangienda no thaicio itumaga riri hani uguo hana nyonerwo kanya nginya ni mwiroreri wa ciumene ni akaira arasi arasi turehere muthoni ti ati ni ki thaine icio ngai anjikitie thiini wacio ni cio itumaga koguo ni kindu kiria njo ndikaigania na hoya ngai ohindi ciothe ni tha cia ngai na ndakana hithire uthio wake ndina icio ciothe ndi sawa okay na rĩrĩa ũrarĩ Amerika rĩ kana wĩ kũrĩa Amerika rĩ gũkũ Kenya mitandaoni nĩ kũrakana mwaki ũkirĩte ũguo kona nĩ kwa muda kirĩte ũũ ũkanyitana kũmwe kanyitana o rĩmwe kinyĩte ũũ ikonye akanyitĩrwo ngiri magana mũgwanja na thikũ ithatũ aini nyĩmbo cia kũgoca Mwathani tondũ nĩ ndĩramenya ona ũrĩa ũkũrĩa nĩ ũra keep up na hotline haha Kenya rĩ no tuge nĩ mũrahũrwo mũno ni no njuge nĩ tũrahũrwo na njugaga atĩrĩrĩ mũini no ta mũndũ ũrĩa ũngĩ niĩ ngĩina na arasi wĩra ũrĩa arutaga rĩ ithuerĩ tũrĩ andũ ngũrani nĩ wĩra ũrĩa mũndũ raini ĩrĩa ũrutagĩra ya wĩra na tondũ ndĩ mũndũ rĩ ndikuga atĩ ndigũkira njuge atĩ tũrĩ ega kũrĩkia tondũ ona mandĩko nĩ moigaga gũtirĩ mũndũ mũkinyanĩru o tiga ngai wiki no ni ngoiga atĩrĩrĩ ona mũtũhũri kana arĩa maragĩtũhũra rĩ ũkĩamba gũtũringa rĩ amba wĩkagĩre ndĩ mũndũ niĩ mũthoni ona rĩu ndũgamĩte haha ndĩ mũndũ na no hĩtie ona ũnyĩndoreire nĩ gũkorwo ndĩ mũndũ no tiga kũnduagĩra atĩrĩrĩ ta niĩ ndombirwo ndĩ ika nĩ ngai kĩũndũ gĩakwa ndĩ ika ĩ atĩ niĩ njagĩ nĩ kũhũrwo tikitikitikitiki ciothe atĩ ona ingĩathimũra no andũ ĩra mahĩtia aca ndĩo mũndũ tarĩ angĩ na mahĩtia marĩa njĩkaga ara cianeka no mũtirĩ mwamwamba mũndũ ta ũyũ wĩ kamera-inĩ haha rĩ aneka mehia marĩa niĩ ingĩambĩrwo ũmũthĩ ũyũ no ũrĩa ndarĩ ambwo ta rĩu nĩona thaa ici na mũthuri wakwa niĩ rĩngĩ no njĩke ũndũ wone mĩtandao-inĩ na wĩa wĩke gũtirĩ mũndũ ũkũmenya tiga niĩ na ciana citũ nĩona no tondũ mũthoni nĩ mũini na nĩ oĩkaine rĩ agũthagwo na ihiga rĩrĩa inene ngamahoya atĩrĩrĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ matwendete wona tweka mahĩtia rĩ tuaga no ta ũrĩa pasta wanyu ekire we mwenyewe wĩkire tondũ ona ũguo niĩ njĩkire na mũrata wakwa ũngĩeka rĩ onawe wanekaguo nduĩra wĩihũrĩtwo nĩ tha ta ngai ũrĩa ekaga tiga kũngũtha igũtha inene ta niĩ ndombĩtwo nduĩke straight aca ndĩo mũndũ ona niĩ wĩ makona kona maingĩ tiga kũnduĩra na niĩ ndigũgũtuĩra na mũtũrĩre nĩ ũgũtũka atĩ nĩ ũgũtũhũthĩra araĩndi kuongerera kaũndũ ona kamwe hau ndũgũkagerie kuongerera kĩndũ haha thaa ici nĩ ũkwaga mũkimo Kenya bende nĩ guona ũkĩihũra mũkimo rĩ ona okorwo nĩ watũmĩrĩria mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrĩaga cia kĩro o ũgĩthiaga na mbere na ngwĩciria no ũrehe handũ haha nĩguo ũhote kũihũra ndĩmũrehere haha hakuhĩ nĩgetha mũrũme nĩguo tũrũme wega gaka ngũtandĩka nĩgetha ndĩgacine metha nĩguo nĩ kiugo kĩrĩkũ ũrathomete ica ikuhĩ kĩragĩa na ndũmĩrĩri ĩragũkenirie mũno kĩrĩa ũngĩenda gũcĩa na Reke Squad mũthenya wa mũndũ Reke Squad rĩu rĩ ciugo nĩ nyingĩ tondũ tũkĩragwo tũgĩthomage ũhoro ũyũ kaingĩ ma ũngĩkĩrehaga kamũkimo hana gaciko reke njoe gaciko njũke twarie itegũthiĩ
todi kwa doga ye ati diri wa gedi na wo diye wo diye aga ali aga diye ane tora da kuwa na kiri aru gire wa ngaka aro na moero ele do a kuno ro wo dai wa dari go kita ko kamu sigo kita wa koyo Kamu sigo, todo geki go go geti geti koge koyo. Musigo, munugo no ake do kioru. So, kamu sigo ka iri so tikoru. Neke kamu no. Neke gafio. Deu to ke aliye geki hora ga iriyo. Yes. Deu oke jero le asi ganatia. Yo berere vani. Todo ikere o hona tori o kori. We ali arasi. Do ge mena o kori ya. Doge mena ra kuria sina bisa ye ni ko to duri ri kamukimo gaka kam kiria werega ri kau ni kega nawe ona ndiri ndari ko nguo ri ga kani kamukimo gaka kiria mwiroreri warana wega ni rona ni ka nduma ngwasi na ni gatheri ka miji nguo ri reke nguire no na ka nderi yakwa iri yago dohorere dohorere we ndu ikie maitho njere mundu ucio ona na tari aga atia mona ngai won mundu ucio ni murani ni jega nawe ndukuria nyingi Pero aguante rere tene. Dukuria nyinge tuwo kurugite. Eh. Te digo ko era ogwo ai. Digo ko era ko ogwo ero ri. Digo ko era ogwo tondu ndi gwaku na ni ngwenda ukanje ta ringi gwa ciumene ne. Eh. Wow. No, mwiroreri. Yes. Ta wirorere wone kamukimo. Ndimonie, ke ndimonie. Monie kamukimo kau. Ha no. Eh, ni kwenda kamucuthi kai ngaingi ngwokera. Ngakigeta. Turi o Kwa hivyo kire kakwa? Mwero lari ule akaiga nati ya gui hore leo mwuzi Mwero lari age tuwele hau comment section ini aga tuwele la mwena wanako Dora Adeno Tokoro ukire korea jeni aikara nano to mwohere wega na kafoe Atana ga dago kijiri kogu Tuwele hau kora tuwele la mwena oreko wa adeno Na kiorie umoto he siya kiroho? Ya Okay, huraga siyako? Ege, huraga siyako wa? Ege, baibu baso la adho mire norona. Ah, ene nira anjari. Ni he madekonye dete muno, na tiri udadho ma. Ni magenagi ya muno. Na danamari ya muno kai gina. Wito tone tuwe kaka fellowship. Famere ito, siyana sito na mudhuda kwa ntuwe kaka fellowship o huwa ini o huwa ini. Okay. Madekomaya tuwa danari ya horo wa muno. Ngamera terere madiko mega terito ri ngai rionaga mundu agika wega na agika uru okay nyita ritho ri ngai ri kuonaga ugika wega na ugika uru nema gauga terere ni madiko macio mana ndaithia hindiria yothe ndana koro ndiika ri iyo na ri andigitwo ndiika nyumba ndiika handu hena nduma ndi utheri ni ri mandeithagia to ni menyaga terere haha ndio na ngikoro dironwo ngutire mundu uranyona ri ritho ri ngai ni riranyona kugo ri ndeithagia atiriri jike wega nginya hindira itaronwo bona rira ndeika ha nginya ngiruga rira ndeika wandiga handu kindu kira kingiaga muno ni gukorwa atiriri hena ritho rirathiro kana ni haria ndathie ni njira ciana ciakwa nginya ndikioro na ndeika na gutire mundu ona gutire kamera ni menyagira muno nginya uria ndireka tondu ki tondu ritho ru ni riranyona ndikuga ati ndiraigwa ko ngiga ati ndi perfect no madeko macio ni ma kwira gwatia ni mahitaga muno hindi ciothe menyage uria ndireka riria ndiika either ni wega ndireka ka ni uru itho ria ngai no ri nyone umuthi no nguhenie ngwire tiguo njekire no ritho riria ni ri nyonire ritho ri ni ri nyone na ndingihota kweherera tondu ri njiraga madiko mega ri nyonaga ngika wega na ngika uru mwiroreri ungimenya uguo ona ndungigeciria mundu ngiuru tondu ritho ri kuonaga hindi ciothe ukinjeciria wega na ukinjeciria uru ngigweciria wega na ngigweciria uru ritho ria ngai ni rionaga amazing wow yeah choki ngatho ni undu wa irio ciri tukirumanire kabisa tondu haha ni ho turenda muno kumenya uria kamukimo gaka ka nduma ri kahana ati ai aya waruta ngubio ko hana uguo ngora ko hana uguo ndukire muru maroga ni kurenga ndirarengire ti kurenga ni kihara kenya na ringi mugaciona cikinyite o uri koragwo riu ningi kihara giki ugwika ati kana ni ti kihara ni uracina mbica Mwira lari reke twaire itana hora tucokie ngatho ni twagucokeria ngatho mwathani gutuhe gia kuria na ni twakena ni tondu wa guturathima na gutuiguira tha cirathime ni twaguthaitha na aria matari ngai umaririkane ritwa ini ria Jesu ni gutwahoya amen
Amen. Karibu sana lasi. Yes, asante sana. Mm-hmm. Kenya bejame kamukimoni. Jama, uzoke ujire kani ukwenda tumae. Tumae dukai guituo. Si è qua io, ah, ora di. Ma sa, ma non avevo chiesto le dai. Da, go dai da. Gaka vale, ah, quello che ho chiesto è che ho chiesto. E ne mangi, te ne guardi outside catering. Ya moki monguase e doma, non age. Mu qua gira. No, by the way. Mmm. Ora di va qua. Lo tengo qua gemma. Ngatana dira. Ma cambia pure. Ne tongo? No, no. Na kena kafirifiri kwa ubali. Na kai mwa. Nataka leto ya mwa. Amazing. Leo nama ya. Oh, neguo. Kekure asim. Kada ya kwa deo noe geita mata. Doe nila mwenye nike geke. Nila mwenye nike. Nani ya wene odemuru wangira. Doe na hale noge teradhi geli ya. Wele hali. Weoka nego kiona kwa oke ino kato dogole ya tuwe na alasi. Nuka ya make. Na yomietu. Lasti waka. Io sto qui a Joe. Sto qui a Joe. Coruga. A capo della vera mono. Non tocco le tia. Ne vuoi fare con pamba nella covera? Ne vuoi dire tutta la vita? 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 Come si fa a fare? E ora è detto, Mrs. Ray, che tago Jane Wagi toca. Jane Gitoca. Non mi vuole di tu. Tamuene. Tamuene. Nimzito. Nimzito. Ah, raca. Canale, diamo che la camo. Raca. Raca. Tu ma nego che muoi che non si massia erodia a simene. Non ne vada, non è qua. Non è qua. Non è qua. Nego sama. Auge chonjo. Ona da kwaria muno agwe kongo. Uzi na le thina wa camera. Ani gukwe guke tene to mo kambasha. Uzi na le thina wa camera jiraga we no. Behind the scene. Ajira no we tiro ha uwe. Na kani go supporta kana ku thutha wako. Okay. Amazing. Ni toko le ana nake bada. E toko le anira. Ungioka ungioka ukumira ni ukumukora. Neguo. Soa soa. Eh. Utana ata matana uma. Tengera. Tokere che di ali le lettura da lirie na gike kuira adu ni magwetetie muno goku kwara ke shume nene no ke jira hatire na thena ati waka goku Kenya no ginyo kamwe tsuwa na wagira liko gike cho kirie gato yo ndo aku we Kenya goku okay turora ko meriria mwiroreri wito ha ogwo ya no hihi ri uri ndege ni ugiuka ri ni uramenyaga Non è che tu sia un uomo. Le drone te mi tandao ni ate watu kawe na mieri ena. We na rio. Kai reke re tarai mira. Niki utara joria ke wala si. Ndugo na ke jike mukimodi. Ale ari ya blokude. Good age. Ndugo ka uri. Ni hotore. Detto isio sia mitandao ni le. Ne mieri ere re tione kago ugumo. Le ke reho. De uri. No, giugi a te, ma odo maga i matiweo, non i hakwa da isigiro, ma giugenate, gli di dragura, ne li horosi, oi. No, no, gigi tu e caguare, dogi corove vena, todo hakere muene. Ok. Niki di rona tari, potare da siumene, ne hau. Di rona tata, tahena, caudo, no, cona.
academy ile umuthe kana dige eh gutire kaundu kaithe mwiroreri ndu maundu maya na mama na kire matihithikaga o maika ikara no gukiona na mangigituika ri ndigutangika ngoro tondu ri mwene akiri ho tirire itakire mwene ati ni ngukigaru guguthia atia na tondu ndakire my brother ri mwathani akumio ni muthuri waku ameni arafu kongo tugiterere tokione kana mieri no ile kuhingena aria marekirira ire ri ni meguthi magitaraga Okay. I hid the Kenya. Ati ndi nyina wa ciana njega ndimona ndimuciari ungihota kurera ciana wega na no nyende nginya ngaririkanagwo nginya ni muthuri wakwa no kuri-ini ati mutumia wakwa ni mutumia mwega ni mutumia ki uyu uria arutaga muthe to ni ngeiguaga akiruta ri ni njiguaga akiuga ri oiga ni ndagire mutumia mwega uyu ucio no nyende ugatura uikare miaka akaurutaga na ngaririkanagwo ati ni ma mutumia ucio uria muthuri wake igaga uguo niguo kuri na uria ciana ciake ciugaga uguo niguo kuri hihi he kaundu uri wa thoma kana kaigwo tiga kau utanenda gutheria wega kegie je ni muthoni ukimia kaundu gaka ni ka maheni atire na uma riria ngagia na chance ya kwaria ma yakwa ni ngamianika ngagikwira Jane Muthoni reke ciumene ire maundu ni maingi mana kiario tondu haria ngai agituigire tuhanie ta twambirwo handu kari maiguru o mundu igaga uria kwenda wakora ringi umuthi wanyona na karinda ta gaka kega karinda ta kau ndangihota kwigurira ni njoragurirwo ni mumbunge fulani kana mwako rio handu mukithania na mundu ga mundu nda monete na kyo cindangihitie na wa mucenjeirie ngari iyo ndu tu mundu tukire tuingi twanario ii anga ciana ngai mwanga ni wao ni mwana wao na imwe ni mahatha ukarigwo ni ciatigithukaniire ha uri ungi ni woyu no rio uma ni ati maundu mau tiguo kuri no andu ngwicira magetha cia kunyihia hwaii ya na no ngende kuga tiguo tondu ngigitigithukania na andu makareka ciumenene toguo njukire ciumenani nini nie ngwiraga ma ni ndirenda ngunengere kamera ino o ringi o uria nguneire tukiambiriria riu ngunengere ukiugire andu areke school uhoro na ugigicokereria kuria uturagira tugakwendithiria thabari njega na ungigekora hingo ciothe ni woka guku bururi witu no ukage haha okorwo tihi tigo ukiruga ugagikora kiria kiarugwo ngaria ukaria ugacama Aleria fans aje Muthoni hari. Nego mareria na tono wanjira njoka yakureiria nduge. Hindi rogeta murata wako wetagwo Naomi Karanja. Ukanjira njoke ndi. Na tono ni njui ni ukumwita ica ikuhi. Muthenya uria eguka bururi wa Kenya. Ukanjita njoke ndi ni. Sawa sawa. Itiguo. Nitukwaraniria. Au ni mukwaraniria nake. Ni ndakena muno mwiroreri ni tondu wa guka gwa ciumenene. Na ndakena ni tondu waku kunjitia njoke. Nigetha umenye ka ni njuyu ndungitiga kuruga ndi muira ni wi muira we ka ni njuyu ndungitiga kuina tu no akiona ni njuyu gukima mukimo ni njuyu kuruga stew ekana ni ate hau aracia no makambe aracia ura ndona arahi uria mukwa ugwo ta mukwa wa itinga akiria riu ni ndagikena muno ni tondu wa kunjita na he mundu kunjita njuri aracia atiriri toria ngio kana gukwa njata njuri aracia atiriri ni ule mundu onye nasiumenene rĩu niĩ ndikĩre ndũngĩgĩcokia kĩũria kĩu nĩguo ndinacokerio
kwero ke gwaci menene ni megukwera ni ndikiwe niki ni hakwa ni ndiaria ni ndi kogo ndugakinjuria haria comment ni ni ndi niguo uyu tinde kanai ni ndakena muno rathimo muno ni ngai thengyo nginya ni guthikiriria na kuheka nya kau na ngucokerie ngatho ni gukora ifani wakwa miake yothe kuma ria ndambirie kuina makiria ma miaka kibao ni ukoretwo toranite hamwe na nie na thengyo ni tondu akwihoka uhoro ria njaragia otoria ndihokete ngai muhei uhoro ngai akurathime muno na guturie miaka mingi muno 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 ni tondu wakwa na ngai aturie ciumenene tondu guko nikuo tugacamania nawe na tugakurugira cera gwitwo na ithu tugikurugire ni njoi kuruga indo nyingi ieni kinya savasi na mikorogo ciothe hamwe urathimo ni ngai tuonane hindu ya ngigiuka kuria Yes. Ona ikiumaga na ni oringi tondu maundu makire maingitwo gwikirwo ni ngai. No ngoka kurehe ingi ninge haha. Amazing. Kabisa. No anga ni ngwa baboka. Kurio. Abauke kuria twaranirie. Na ndu akiriga no ingira thini wa channel yako ya YouTube Jenny Muthoni official. Lirikana mago subscribe hau. Like and share. Yes. Ngai ne gukurathima muno ni ndu wa Facebook thie ndi Jenny Muthoni Matereza. No na AKA Matereza hau lirikana hau na soon ni ngurekia riboro nge YouTube subscribe ni getha ukore wa mbere kuruona amazing na ni ruko kaihenya urathimo ni ngai na gweke wega na ni ngwendete sana na we ni uyu guo yes na ni ganda orege ti kunoga ona ni mwero ri deithia ku kira Jenny Muthoni ni thengio tumanga ngatho cia ku comment section ini to guga murumirira kundu ku guothe YouTube channel ni to subscribe to ero lenye boisio na comment section to katika ujumbe ate toma mwenoyo wareke shumenene tafadhali ekole to nireke shumenene na alasi nige to alasi muthenya wa umothe siku magana Jenny Muthoni ni wiyo yo kamera ine si to sio de muthenya wa umothe shumana director Morris Gikanga kogo ndamene traire kamukimo net na mugani witu wa mothe ona kondo na kionde ka kamera ine kamukira gedi yes ona ke niamu gedi oguo ai kafio ni ari okasio menake ihinda riake na tukione ka ni akoruga gira hihi eh muno musi ni nyama njorua ni uri okagwitu one eh ndio na kuja na tukere kia ri ngai ni age kunire miguwe muno akamisokia kabisa wetho kutiaru gayore onyunagira megwene goda gutwa dimionage bererekete icerekeire gayo kanyito kamionaga no kamehondura gayo kanyito kamionaga no kamehondura egwetho yes athimo ya ndoito taneto irire tunawapenda ni daruta kagoti jikare thindi niguo amazing Kigo gyaku ngai kinjiraga unyandikite rũhĩ-inĩ rwaku ũthomageho o rũcinĩ harĩwe ngai ndarĩ ta ibuku rĩandĩke nĩwe ũtũire ũthomaga na ndũre warigwo nĩ niĩ we nowe wiki wĩkaga ũrĩa gũtarĩ mũndũ ngĩhota gwĩka na nowe wiki ũgeka ũrĩa gũtarĩ mũndũ kahota gwĩka njĩtagwo Jenny Muthoni na kana Matereza nĩguo andũ aingĩ manjĩtaga na nĩ ngenete nĩ gũka gũkũ gwa ciumenene ikara na wĩyonere na ũthikĩrĩrie na ndũgathiĩ kũraihu ngai akũrathime